Thutha wa ndeto kũmbũka atĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire kamwana ka mĩaka 13 Ishmael Karuru kuma mũkũrũ-inĩ nĩ woete mwerekera mwerũ na gũtuĩka atĩ kamwana gaka nĩko karĩ na mahĩtia na ithe wa kamwana gaka Lenias Wawerũ nĩ eyumĩrĩtie na gũkũmithia gĩko gĩkĩ akiuga ĩno ti njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrũnga mwana ũyũ. Ndaruta ndaugire niĩ ndikũhakana ngahakana. Ona gũtuĩka ithe wa kamwana gaka nĩaretĩkĩra gatirĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru, nĩ kũrĩ na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo kũrũnga mĩtugo ya mwana. Nĩ akoretwo na maũndũ macio ma kũra, kũiya indo ciene, nĩ aratwarwo police station ya Mũkũrĩ-inĩ na police post ya Mũthũthi-inĩ no mũtware, na cases nyingĩ mũno cia ũici. Na rĩu case ĩno ĩngĩ nĩ ya kũnyita tũirĩtu twene tũnini. Kũringana na ithe wa Karuru, ndaingatirwo mũciĩ nĩ mũndũ o wothe ta ũrĩa arauga, akiuga ona hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa mwena wa Karatina no athĩnagia ciana cia airĩtu. Ũndũ ũrĩa wacokire kwĩyumĩria tũrĩ igoti-inĩ rĩ, nĩguo wacokire kũmakia atĩ aikarĩte children's home for only 2 weeks nĩ arakoretwo ambĩrĩria gũthumbũra twana ta tũirĩtu. Mũthenya wa ira Karuru nĩ arakinyĩrio igoti-inĩ rĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa igoti rĩrathanire atwarwo ceceni-inĩ ya kũrũnga ciana mĩtugo. State yarora mũndũ mĩtugo ya mwana rĩ, mwana rĩ ĩkĩ recommend no athiĩ rehabilitation center. Na thutha wa kwaranĩria na ithe wa Karuru ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni-inĩ ya kũrũnga ciana mĩtugo ya Gĩtathurũ mwena wa Kabete kũrĩa Karuru ararehirwo gũkũ maabitha arĩa marũgamĩrĩire ceceni ĩno magĩkĩra mũkonde atĩ nĩ ma Karuru arĩ gũkũ. Rĩu Wawerũ nĩorĩtie kĩhoto kĩa mwana wake kuona arĩ na ruo kumana na haro ĩrĩa mwana ũyũ atũngirwo. Nĩ njigĩte network gũkũ na no ndĩrethana na nĩgetha kĩhoto kĩa mwana ũyũ arehwo, nĩgetha ona angĩkorwo nĩ athire kũu, ona onakorwo nĩ kũiya aire, niĩ nĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, onakorwo nĩ kĩ ekĩte, niĩ nĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, no ti kũmũhũra, no ti kũmũmiza ũguo, ti wega ona hanini. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa kwĩrĩkana atĩ Karuru ahũrirwo nĩ mami wao mũmũreri, ũndũ ũrĩa baba wao oigĩte ndahetwo kanya ga kwaria igũrũ rĩa mwana wake. Ngĩona kesi ĩno ya mwana wakwa rĩ, ona ĩroyo nĩ blogger ici, nĩ bloggers aya nĩgetha menderie media, nĩo moire maũndũ ma mwana wakwa, ona handũ ha manjũrie mwana ũyũ akinyĩte ha atĩa, ona matirenda kũnjarĩria, ona marandi brush aside, maracurikana atĩ nĩo mangĩhota gũteithia mwana mũno, na niĩ njikarĩte mwana ũyũ ona gũtirĩ handũ marenda kũnjĩka atĩa kũhe handũ. Kũrerĩkana Karuru nĩ akoretwo akĩhingĩrwo rũmande akĩrĩkana atĩ nĩ akoretwo akĩnyamaria ciana cia airĩtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.